Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkĩanjĩrĩria mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura guothe bũrũri-inĩ. Rĩu kanitha nĩ ĩthingatĩte kamĩtĩ ĩno gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩno ndĩrĩ na mĩhĩnga ũrĩa gũkoretwo gũkĩonekana. Mũthikabu Phyllis Gĩthaiga wa kanitha wa Glory Outreach Assembly nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩrĩ. Na nĩ tũkwenda kwĩhoya kũrĩ thirikari na kũrĩ IEBC mathondeke systems ciao nĩgetha andũ acio anini matarĩ na kura mathiĩ kuoya kura matige gũkorwo na system challenges cia system icio cianyu, magĩe na ihinda ihũthũ na nĩgetha makorwo meharĩrĩirie nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩkinya tũmathure, tũmahe wĩra wa gũtũtongoria, nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ ĩna hinya na no ĩhote gũtũtongoria na gũtũkinyũkithia hau hangĩ ta bũrũri. Makĩria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa kanitha njerũ mwena wa Kahawa Wendani, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Glory Outreach Assembly David Ithagana augĩte atĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire IEBC wandĩkithia-inĩ ũyũ nĩ ĩratũma andũ magĩe na nganja. Mugaga nĩ mũkwenda andũ ethĩ ma participate thĩinĩ wa development. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ, tondũ nĩ metĩkĩrĩte na nĩ maumĩrĩte gũthiĩ kwĩyandĩkithia. Rĩu na inyuĩ mũmahũthĩrie process icio ndaria ũhoro wacio, tondũ bureaucracy na processes nginya cia IEBC na iria ingĩ rĩmwe nĩ iraihaga mũno. Mũmenye andũ arĩa tũra deal nao ethĩ matirĩ patience ĩyo nene atĩ matinda marĩte raini hau metereire kwĩyandĩkithia. Megũka akorwo ndĩraruta wĩra, akorwo nĩ hang'ire, no gũthiĩ megũthiĩ. George Githiga akiuga atĩ he bata mbeũ njĩthĩ maheo mweke wa gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa makoretwo makĩenda, no ti gwĩkĩrĩrwo mĩhĩnga ya kũmoraga ngoro. Koretwo tũgĩbuata mũno maũndũ ma IEBC ũrĩa marathiĩ na mbere, na tũkona IEBC, reke tuge, nĩ marathiĩ wega, no hena problem tũra encourage tũrona ĩgĩthiĩ na thĩna. Twathiĩ mũno mũno harĩa Ruiru, tũrakora the kits are there, ciĩkuo kiti, no kiti ũgakora kiti ndĩraruta wĩra, na mostly yakinya harĩ Gen Z ndarĩ thĩna ũroka mũnene mũno. Na tũgeciria ithuĩ tũrĩ andũ ta aikaria gũkũ Wendani na aikaria Ruiru, tũkarigwo kaĩ ũndũ ũyũ ũrĩ deliberate kana nĩ ũndũ intentional, tondũ youth nĩ marokire na, kanya, na slogan yao marauga "Niko kadi". Ihinda-inĩ rĩu, mũthikabu Thagana akĩũria thirikari cia kaunti kũhũrana na ngukumio rũhonge-inĩ rwa mĩako, agĩtarĩria ruo na mahinda maritũ mahĩtũkĩire kwa ihinda rĩa mĩaka 17 ma gwetha marũa ma gwaka maregete kũheana ihaki. Please, IEBC, make it easy for these young people. You know they have no patience. They don't have much patience. They cannot queue there for a whole day waiting for a system that is hanging or a clerk, registration clerk who is late. They cannot wait for that. Make systems work easily. Make it easier for them. Increase the registration centers. Those identity cards that have taken too long before they are released, release those identity cards so that those who have completed high schools can participate in the registration processes. And those people who still have their IDs, they have never collected them at the chiefs areas, go pick your IDs, get ready, register so that we are all set. Ngiriboteri Inooro TV, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.